yale makuruika tondu tetine ukire na waingirira maundu ta macio ona mibango ria yothe thirikari inayo na njire andu aitu gaka ni kahinda karia turageria kuga miaka ria president atigaritie agiturore na maitho matha koguo nie no nyende kuga ndigwiciria kahinda gaka niko ona area itu tungiuga uteti wambiririe guka o riria turona ni kahinda kanini gacoe karengwo ningi ni githurano ni njui ni tuguka he maundu maria makiri pending thiini wa bunge ni ndrona kwina ti regulations iria ciagirwo ni gukorwo cigiuka no reke tuingire thiini wa kuria senate ni murakikinyanire na murakorwo mukiaraniria mwita senators na murauga murakihitukia uria besa kana kigina kiria kiagirwo kugairwo thirikari cia matura uria gigwikorwo githie na mbere no andu aingi makirora makona tari mutongoria wa bururi wambire guka akimwariria niguo mukorwo mukiguana atiriri andu ni magaire kumenya ati undu tocio ni muronire ni urarehete urugari na ona ugakiona county imwe ciugite ni cia hinga maira mabatata thibitari nikio mundu kugati mutongoria wa bururi ndari hindi angikorwo ahingite maitho ate na matu maundu mara marathie na mbere na koguo nake ni aragikoragwo ari na concern no horo na geciria na hihi na tukiuge ari worugamirire bururi no muhaka akauga kana akoria kiuria uhoro uyu urathie atia kai mutangigiko na nona no horo wa mane ati senate niyo iraikarire thi ne raikia kura iria irarehire uhoro uyu urathira na njirere wafirire na njuge uhoro uyu urokire ti uhoro mugeni na ngwenda kuga haha andu aitu anyumba itu no nyende kumera na niho ndimeraga riria murathire beini mugaikia maitho mukoria mureka atia tondu uhoro uyu nie ndawonire o hindi ya bunge ya 10th parliament na deshe amani wa bunge ngethie igoti-ini ni undu uria kwagairwo mihaka constituencies tukiimwo ta gwitu mathira tukiimwo Kieni tukiimwo kundu ta guku gwitwo Kiharu gukiimwo ona guku Kiambu constituencies nyingi constituency gatigagwo na andu makiri 40 kirite 200 uhoro ucio nie ni ndonire ni wahitana na tugiuka constituencies tugiuka na ati ninge county ciigananio na district iria ciari kuo tene niho twokire 41 iria ciari ku hindi ya muthungu na ithathatu iria president Moi aturite igiuka 47 na hiro ucio ria ndatwarethirie na mbere nie personally na njiri andu aitu nie ngirutira na nginya ngiriha mawakiri aria maciragira cira ucio ni wathire ugituo ni jaji uria watuire gwituika constituency kali uguo na davie court of appeal riu githurano gigiuka riu no amenya githurano gigikwo na njereo na njere andu aitu haria turarwagira kana uria turaoragia ithui turi andu anyumba itu na nie ndi ari mustari wa mbere ni ati andu nio magiriire gukorwo makirorwo namba moja udogota kuga ati mukurora ati area no igana atia uriganirwo kana area no na ndire mbuku no muthanga ati bugio twambia kuo no be andu nio magiriire indo cia bururi ciageria kuganio no horo wa andu na noguo ria tuga one man one vote ni kuga ginya uhoro wa ite cia utongoria irorwo kuringana na uingi wa andu tondu riria turathura andu tuthuraga mathe andu na matongoria andu tutithuraga matongoria tiria iri muthanga kana miti iri kundu tumathuraga matongoria andu na niki andu nio magire ukorwo makiroma riu no njuge formire no twahitukirie nirahotire kurora horo ucio population iraheo the factor iratuekanio factoria iriroragwo mbere gukira maundu macio mangi na riu njuge riu ni ikinya rimwe no tuthie turakinya hau nie
riria constituencies itari ciaganio tondu no ngwire ungitara county citu cia guku central kanage mayothe tukoragwo na counties 11 thiini wa senate na hari county 47 ukona Kiambu ire na andu 2.4 million Nyeri gwitu kuri na andu kindu milioni 1 Lamu ina andu ta 200,000 gwatuika ati mundu wa Lamu aikia kura ri na mundu wa Kiambu na wa Nyeri maikia kura ri vote no undu umwe kiu gitige koge kihoto hari meciria-ini makwa na hau no twaro na noho jetikitie ginya constituencies ikarorwo ginya parliament igayanio ati akorwo ni guku gwitu na nakore mwena wa western na kuri andu mahinyanite maheo constituency kuiganana na bururi wa America ni guathagwo no njire andu tondu California koragwo na 52 votes iria ithuraga president college votes Alaska riria ina kura igiri na Alaska ni maita ni California maita 7 koguo no njuge ikinya ritu akinyire ni step imwe ya mbere no ni undu kwenda gukinyiririo ginya kihoto kiingire miena yothe ginya ako ni andu aria mari senate gumakorwo o mundu represent andu maiganona na parliament o undu umwe leke tuke ha mbeca ici iragayanwo kiuria kiria andu aingi ona ria maratwirira hwaini wa muthe maroria ni mbeca ici ne irutaga wira uria wagirirwo ni gukorwo cikiruta kuria matura-ini riu ni hindi wa hinya kironda haria muiguo ri tondu nie no ngwire bwana Njenga devolution yokite guteithiriria Wanjiku kana mundu wa kawaida uri uri kuria kianda tuoi devolution hari bia iria iratwarwo nyingi ati gutire thibitari andu magirire guthiaga makaga kuona andu maramathondeka andu akenu na mundu handu hakwandikagirwo ati athi akagure ndawa chemist handu akaheo ndawa uria tuoi tene tuoi gutire mwana ukaigatwo cukuru tondu mbeca ici iroka ciagirire kurihira ciana basari tuoi mbeca iria turatwara na kou kianda ni ikuriukia nimwe ni igwikirwo kahwa-ini gaitu nigetha gokire ni igwikirwo ginya kuri andu amachani imateithagiririe ni igwikirwo kuri arimi airia imateithagiririe no uria riu tuoi na uhoro wa ma na audit report ni cionanagia na ni ruo ruingi he bururi ni ati mbeca icio gicunje gikuhiriirie kindu 80% gikoragwo gigithie na maundu maria matari bata maingi ukaigua korerwo no barabara irakwo no mucari irakwo no nyumba irakwo na miako ni tu yakagwo tondu hari kindu mundu arikia muhuko ngingari uhoro wa ma tondu uguo ni goro audit report uge na gwenda kuga governors matige kunyihika ati to ni maronire makunywo hanini ati gutwarwo igoti-ini bururi undu ri urakinya hau hagiriire mundu wothe hutitie kindu kia muingi atindikwo nginya kirekanga kamiti na indo icio cia muingi acokerie muingi koguo nie no njuge uhoro wa mbeca ici turaruiriire uguo ni ruo ruingi na njuge ni gwahitanire muno uhoro wa gatiba ino githondekwo senate ndiaheirwo mbeca cia kuigana ciria ciagiriire gukorwo ikihotithia senate guthie inyitanite na auditor general kuona ati mbeca iria ciaheanwo ciaruta wira no ririkane bwana Njenga umuthi uyu tuoya andu maturaga ati mathiaga kundu ati ni seminar mathiaga ati ni marathie guthondeka budget mathiaga ati ni kundu mareka benchmarking magacoa magokira makauga ni makwenda guthie kuona kuria Jesu aciarirwo magacoa makauga acha tukwenda guthie kuona thungu kuria mathanaga South Africa makahanyuka hau ni kwenda guthie kuona queen kuria queen aturaga kuria Ruraya riu uguo niguo mbia riu ihuthagirwo na ingi ni tugithomete makundu kuingi ona kona mundu
ona ndawa ya magego ndarahotaga kugura kinye magego atuika ati ni aheo giti kia ngabana na njira iria giokari ukona ni akanyumba nene ambiriria gwikira gwaka ginya kuhanda mahua ni waigua na gekira matawa maingi kuunja ati nigetha mahua monage utheri utuku riu bwana Njenga maundu macio ni moturona magikwo na raia ena ruo ruingi na kuonaga ngari nyingi igithiururuka na itiri undu ireka no ona matiramenya ni kuira irathie tondu kwageire gukorwo ndawa ni itwarirwo thibitari uria tui wagireire gukorwo ciana ni iheirwo basari kwageire gukorwo tariu korona irikuo mabiacara andu amena tu biacara tunini ni kwagia njira mbeca ici andu mafutere gicunje mahote guteithiriria andu aria mahinyiririo ni corona amarira hizi na atumia aria meariro no riu tuiguaga acha atumia meariro ni makuingatwo ta kuria gwitu Nyeri no ngwire kuria Othaya ona Karatina ona Nyeri town ukaigua atumia ni maingatirwo na kale marautaga ira handu andu aya meteithagia hanini ukaigua gwikirwo kaburo maundu tale waigua ukarigwo kaburo na ni andu marathie na twara bari na ange mena tari ri na ange mari maguru ri marekirirwo kaburo gure meigua yukite taunini ukaigua ni cia irekirwo no ni tukio gitumi na ni ruo ruingi muno he bururi ino Njenga umuthi bururi uyu uheanite 2.5 trillion county-ini not county nyingi ungithie kuona ona kindu na njokerie muthuri murata akwa witwo Kibutha Kibwana wira uria arutite kuria gwake Makueni ona kwi kumu na mutumia ona charity ngiro kiganda kiu arekereire andu anini undu uroneka no undu kuingi wathi gutiriki na muheshimiwa niho ndenda guka hariri wauga ati mundu ona ndaroe ndawa ya gukinya magego ona mukinye arakinya na muti agacoka ati aheo kawira kanini tukona manyumba manene ni moka reke tuigirire uhoro wa ungumania tukahota ri kurwa na ndamathie no ititwo ungumania bururi wa Kenya ni no wa mbere no nyende kuga turi na andu na manyitwo mukono ta jaji ugwitwo Mumbi Ngugi Mumbi Ngugi ongerora history ya bururi u niwe wa mbere kuga ati mundu ndangituika ni aroka igoti-ini athitangitwo na kwananga mbia cia muingi acoke wabici iria arari no wa mbere wa kuregana na uguo riu kindu kiria gikwendwo nako ni BBI no na andu ma insist ni ati kurehwo wira wa kuga muici uyite kigina kia muingi kia mbia ciga nona ndageirio na kuheo body ageiria ambe athie ekirwo kuria kamiti aigo hari andu maigagwo aria metereire guciraga aikiragwo rori kuma kuwa kareho igoti-ini na tucenjie watho tuge macira macio magiriire gutuo kahinda-ini ka mieri 3 90 days nigetha tondu Njenga ndigukuhe ni bururi ugathera o riria ukaigua kuri ngabana maiganona mekamite na kanga kuri minister maiganona kuri senators maiganona kuri ma MP maiganona riria ukaigua ati kuri andu acio nona ndoko ni ndi gwekera ingi ugioha ono takinyetie 10 ri no one ungumani ucio andu ni metigira no rigo twekaga ni taithero ati mundu aya nio yako hanyuka haria akerwa ati arihe biro ya milioni 10 ukaigua ni arehe bia na ithanduku no aria cia gutwika ati watho urauga mundu ona yete kana ekete atia akaheo bondi na kauma na no agweta cia BBI ni twagirirwo ni gukinya handu mheshimiwa twanjie gwiciria uhoro wa gucenjia katiba ka bururi uyu muno tigakiva ni maundu macio marorwo na ihinya ona kahinda gaka BBI tondu riri bwana Njenga reke ngwire twenda kurwa mabururi ta America bururi wa America kuri kambuni yetagwo Enron igitwika ni ahara na igitwika andu aria magorite shares na kambuni yo mateire $220 billion
reke ngwire kuma president wa kambuni ĩyo na anene arĩa othe marĩ hau aingĩ mohirwo mĩaka 20 thĩinĩ wa Amerika na macokie kĩndũ kĩrĩa mũndũ othe oete tondu kambuni ĩyo ĩtagwo Enron yarĩ kambuni yarĩ nene thĩinĩ wa Amerika na nĩ indo cia andũ ciarĩ kuo rĩu nakuo gũkũ gwitũ noguo gũkwendwo njengani reke ngũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩtũĩ atĩ mũndũ nĩakũraga na gĩcagi akahanyũkio igoti-inĩ ũkaigua nĩ aheo bodi acoka o family ĩrĩa aroragire mũthuri agoka akamera atĩrĩrĩ njigue mũndũ ũgũthiĩ kuga atĩ nĩwe kĩrĩa witness onake rĩ kahiũ karĩa ndang'eire coguo nako noko ngũmũgea nako rĩu andũ magakorwo na ruo rũingĩ na makagĩa guoya tene watho ũrĩa ũrarĩ ho mbere ya gatiba ĩno waugaga atĩ mũndũ wĩna murder case ndangĩheo bodi harĩa hangĩ ona mũici ũiyĩte indo cia mũingĩ harĩ extent ĩrĩa tũraigua njajia arĩ na freedom ya kũrora akauga we ndũgwĩtĩkĩrio twe wauma rĩ ũgũthiĩ kũgũra andũ arĩa othe mangĩteithĩrĩrio ũhoro-inĩ ũyũ koguo macio nĩmo maũndũ marĩa makũnindi kũrorwo no gatiba ĩno no ngwĩre njenga ĩkĩandĩkwo rĩ ũngĩikia maitho rore gatiba ya Amerika andũ arĩa mandĩkire rĩ ĩ mbica yao no rore no itũ andũ arĩa mandĩkire mbica yao rĩ no nyende twarie tũrĩ hamwe tũkĩnyua chai no nĩ ũtiganu Mheshimiwa reke ngũcokia nini thĩinĩ wa economy mũrimũ wa corona nĩ ũrokire na ũroka na nditi nene mũno economy ya bũrũri ũyũ ĩrahana ta yagĩa na ndirũ na he ũndũ ũmwe wanjĩrĩirio mũno kwanja county ya gwaku ya Nyĩrĩ ũndũ ũgwĩtwo UHC wakinyire ha ũhoro ũyũ ũkĩrũgama mheshimiwa wa mbere nĩ nda kĩrĩa kũrara arĩte wa kerĩ na ririkane kũrĩa kwĩ bata mũno tondũ na mwathani Jesũ augire tũhoyage atĩ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana ndatwĩrire atĩ tũhoyage tũheo irio tũige augire o mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio ũrĩa irio cia gũkũigana ĩyo nĩ ya mbere wa kerĩ nĩ ũhoro wa afya kana health na njuge no nyende kuga atĩ nyamũ ya UHC ona county government cio nĩ ũrĩa ingĩhota kũmĩcokia ona itige maũndũ ma gwaka barabara ciambe icokie nyamũ ĩyo tondũ andũ mena kĩrĩro kĩingĩ na tũĩ mĩrimũ ya cancer ũrĩa ihinyĩrĩirie andũ mĩrimũ ya pneumonia na maũndũ marĩa mangĩ Mheshimiwa ndingĩreka tũthiĩ tũtarĩ
ndereirie uhoro wa regulations iria iroka tondu economy na muno makiria economy ya mundu gwitwo mugikuyu ni kahua ni macani ni iria mahua ma beniko ni mathire no kwina regulation irarehwo iretwo tea regulation tatutaririe o hanini he murimi uria uratwirora hwaini wa muthi regulation ici cia macani igukorwo cihana atia na cigututeithia atia ithuĩ ta arimi a macani inaramba kuka ha macani reke nyambe njitikanie nawe indo icio agweta kindu gigwitwo kahua macani na ng'ombe cia iria na kundu na kuria mwena Nyandarua indo ta benko ona kuria gwitu Nyeri kuri kundu benko yakuraga na maundu mangi maingi morimi na njuge de kahinda-ini hari de horo-ini uyu no njuge tuikie maitho ona tugiakaga barabara ni tuge gwikirwo mai ma kurima thiini wa kundu guku gwitu Central tondu reke ngwire jenga ko andu no maheo mai na ndiawari horo wa project iria nene tuigua ati ta Kimerero dam ni ndari horo wa demu ingi cienjagwo ni muthungu ikenjwo na gatinga ikanyita mai makuhota usupply andu ta ngiri igiri na nicio demu iria ile kundu ta South Africa kundu ta Zimbabwe kuri athungu marimaga andu aitu mahote kurima na indo icio wakeri nie no njuge kindu ta kahua ni kagiriire gwikirwo mbia o kahinda-ini gaka ta miaka irathie twikire afadi ta bilioni 20 ona na nie ndingiurio oni wakwa ona ni kaba barabara imwe irako irogamio gwikirwo mbia kahua-ini murimi ambe anyitirirwo nginya kahua gokire to kari migunda no murimi ahinyirikire riu ona miti ni agire murori wakeri tukeri macani-ini macani nie ningeretie kuruira namo muno tondu ndina ruo tondu no mo maratigarite maranyitirira mundu wa nyumba itu na regulation ici irarehirwo ri no nyende kwira andu aitu ndutinyite baru ande acinyita baru na nie ti uteti ndenaguo ndambiriirie uhoro uyu ona mbere ya thirikari kurehe regulation tondu ni ndaigua ruo kuona macani ngiona makimunywo kuria gwitu Thaya ni andu ruo ruria mena ruo na macani nimo riu namba igiri thiini ya area no itu na regulation ile irarehwo ri ndingigweta maundu manini ri na andu maririkane ni maraheirwo bonus ona gutwika bonus ile maraheirwo ri ni kwenda kurorwo wega tondu marakeheo ciringi 20 na no nyende kuga kau ni kanyamu kanini no mamenye ona icio 20 ronekire ni inegene riria andu amwe manegenete tani miaka ino yothe kuma kuria senate tukigia committee yarorire uhoro uyu na kiri recommendation iria irarehwo thiini wa regulations nemwe ya regulation ni ati wa mbere andu ni mathurane o uria tuthuranaga githurano tugithurana githurano tutiuga ati kuri mundu mutongu gukira uri ungi na andu a macani ne matige kwirwa ati mundu ina macani maingi ati akaheagwo kura nyingi ati chia ni to horo wa chia thiini wa companies arimi a macani mundu othe wetikirite kuingira KTDA ni aikie kura aheo kura emwe murimi akoe na macani maingi thio ige githii giaku uthiage macani maku tandu aria angi uria mekaga no ndugoke ati ukage ati ukaugaga ng'ania no gutwika director na tutio iria mwaragia nacio iyo ni imwe ya keri ni ati becha iria iratinio murimi no muhaka irorwo ta riu management fee igatinio na guku headquarter na githii arimi no marariha ningi andu aria mari ku managers regulation ici iroka kuga continue a certain percentage area taritwo na ko KTDA ndaiganire ka mundu ungi no aiguithie thirikari tondu ni kuri na public participation amonererie kiasi area kwenda gutinio no kiasi yo yatinio ni rugamirire management ya KTDA no ndiandwe ka murimi ni agucoka akinyirwo na kuria kiande wa gatatu akone KTDA ne menye ne bia cia muingi nacio
tikuoya mbia tore moire magikira tubengi tunini tukigwa twagwa report iria yaumire ni ati 25 billion ikiurirwa igitweka ni ciorira ku riu ri mbeca cia murimi ni mbia cia mundu public na ciageire gukorwo igikirwo handu itangiura kuri government instrument cia treasury bills na nikuo ciageire gukorwo kana ona korwo ni fegi igikirwo fegi ona iramenyekana rating yayo ihana atia no ndikwikirwo ati kabegi na reke ngwire mundu ugwitwo Njenga andu ale mareka mitugu eno ri mamenye andu a Kenya ni moe maundu muno tondu ndungejira ati no ukona bilioni ciaku ithano utware kabegi utaramenya biu ni kau ati rucio no radio ni ukaigwa ni kagwa bia ciaku igeka atia ikorira ni umrecio bia cia muingi ni mo maundu maria marenda gutuika protected hari management kurora interest cia machani nigetha machani matigathire na wa muicio ni uria machani mendagio reke medio machani mothe medio auction ini open andu makimenyaga handu oria twaiguire report ini iria ciaumire ati kuri machani matigagwo kando magathie kwendio na njira ya kando riu njira ya kando ni tige gutuika ati ndiramenyekana ona onengerehwo haha gicicio ini tumione tukirikia mweshimwa hwaini omuthi na haria hangi ne ndingiagwetwo horo wa iria mundu ogwetwo ona aru tukirikireria kore Nyandarua ni wonete iria rigeitwo na ne kirumi gege kuigwa iria rikiheo ngui nie no nyende kuga bururi uyu ni tucoke turore ngirigacha ikoerwe na bemwe ona hari bia iria iraheano cia bururi tondu riri Njenga no ngarigwo ati bururi ta Ethiopia umuthi one marendia kahua kao ega muno ona athie murima kahua kao niko onaga maigite mikawa iranyuo Rwanda ni rendia kahua kayo na andu acio mari guku me refugee ithui ni ki twekire ugitweka kahua gaitu ati riu kuma hindi ya muthe Jomo Kenyatta kahua kara twakuragia riu turakuria kahua ta kindu 15% ya kara twakuragia hindi ya muthe Kenyatta ni tucoke ngirigacha uria aturaga bururi uyu uria twari maga mbembe tugakorwo twina mbembe cia gutuigana uria ko ni andu akuria Western mari na igwa na njugeta kundu gwitu Kieni ni kundu kuri tiri mwega muno na munoru gukwendo mai na becha ciekirwo arimi mateithiririo ona county government uguo ni agire ukorwo gika tukirikia mweshimiwa tukirikia nario tukirikia turerwo mwita atongoria a Mount Kenya ni mukoretwo mugicemania na mukiaririria maundu matiganite megie uteti no atongoria wa bururi uyu ta twire hihi mwita ateti kana atongoria a Mount Kenya mukinyitie ha gucemanagia na nwe tuiguaga mwacemania murieri atatu atano bururi wothe okerwo kwi andu maracemania haha atia atiriri bwana Njenga no nyende kwira andu aitu ati tutiageire uko tugitindanira na acio marenda kwaria ati turacemanirie twagereire ukoragwo tugicemania hindi ciothe tondu iyo nio haki itu kuma kwi Ngai uria atumbire nio nio haki itu kuma hari mawatho maria mari bururi-ini uyu na njire andu aitu ni turiganirwo na twambe tuige kando kuga ati uyu ni wa dini ya Katholiki uyu ni mukurino uyu nake ni wa idi rekei tuge turi andu amwe ona giuteti ni tutige kuga ati uyu mundu etikitio na uyu etikitio na andu aitu twambe tucokanirire tondu akorwo turaruirira gwitu gwikirwo mai akorwo turaruirira mathibitari maitu magire kone turaruirira tugiakirwo barabara akorwo turaruirira ati mbeca itikaio ni ngabana ciaitu rekei tucokanirire tuhote gukura maitho na twaririria andu aitu na
ndehetha tuhote nginya kuga githirikaine ithuĩ tũrĩ andũ aingĩ na twaikia maitho rĩ borithi tũrona twairwo ciana ciganona tukahota kuga ngabana gũtiagĩrĩire kũringana na ũingĩ wa andũ aitũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩoerwo borithi andũ maiganona na hau tũtirĩ mũndũ twagĩrĩire gũkoragwo tũgĩtigĩra kana tũkiuga atĩ nĩ tũraconoka nĩ kuga tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩu no nyende kwĩra andũ aitũ ona tũtiagĩrĩire gũkoragwo tũkiuganga kũrĩ andũ marauga atĩ nĩ tũcemanagia acio tũtigane nao na matiagĩrĩire gũkorwo ona tũgĩciria ũhoro wao rekei tũcemanagie na nĩ marĩkira no twatuĩka atĩ twacemania tukahana ta andũ mahũrĩrwo ndarama tukambĩrĩria kũgĩa maĩ ndarĩ tũgagĩcemania rĩ wa kerĩ rũmena rũrũ andũ maingĩririe rũbire na andũ aitũ arĩa marĩ thirikari-inĩ onao mũndũ gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire amenye ahetwo tondũ wa mbere kũrĩa umĩte akorwo nĩ mũgĩkũyũ ahetwo tondũ wĩ mũgĩkũyũ koguo atongoria aitũ moka gũkũhe mathĩna ma andũ aitũ gũkwĩra haha nĩtũrenda tũmaĩ gũkwĩra thibitarĩ ĩno itũ nĩ teithio na njĩra na haha nĩtũkwenda barabara ĩhĩ nĩ kũrandĩkanwo arutani no njoere ciana 10 andũ aitũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ mamenye o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ tondũ irĩ kuo ndũrĩrĩ iria ingĩ cikaraga thĩ o mũndũ ũrĩ handũ akaigwo thĩ akerwo ũrĩa gwĩkĩra andũ ao ona ithuĩ andũ aitũ arĩa me thirikari-inĩ mahingũrie maitho no ti ũrĩa tũiguaga atongoria makĩnegena atĩ maramahũrĩra thimũ na matioyaga ona rĩngĩ methaga mũndũ o rĩrĩa mũndũ angĩkorwo nĩ arahihinywo mbunge rĩu rĩ twagĩrĩirwo gũkoragwo tũkĩaria na andũ acio marĩ thirikari-inĩ na no nyende kuga meho tondũ akorwo nĩ andũ arĩa athure nĩ marutire wĩra ũrĩa marutire wa gwetha kura koguo makorwo magĩthikĩrĩria andũ acio tondũ andũ aya maroka kũmahe ũhoro arĩa athure maramahe ũhoro wa andũ arĩa mamathurĩte na njuge kahinda gaka kwanja gatigaru tukĩrĩkia mheshimiwa nĩtũkwendwo tũikie maitho maũndũ macio ma kũrora andũ aitũ nĩtũkwendwo gũikia maitho tũcokanĩrĩre bwana Njenga na niĩ ndĩ mbere ya mũstari ũcio wa mbere na andũ othe nĩ aitũ tũcokanĩrĩre nĩgetha kana nĩ 2022 tũrathiĩ gũtigatuĩkage atĩ kũrĩ mũndũ arauga atĩ nĩ arenda gĩtĩ nĩ ũreugĩra andũ aitũ tũcokanĩrĩre tuge andũ nĩ matige kwaria mĩario ĩyo tondũ nĩ gũtũgayania nĩ ithuĩ tũkauga tũrĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri ũguo niĩ nĩguo ndingĩenda bwana Njenga na njuge gũcemania gwitũ nĩ igai rĩa Ngai na gũtikagĩe mũndũ witũ kuga atĩ andũ arĩa angĩ nĩ marauga atĩ tũcemanagia na wa kerĩ tukĩrĩkia mheshimiwa kũrĩ cira nyũmba na wa kĩharo kũrĩ cira nyũmba na wa kĩharo reke ndĩkie Njenga andũ twacira tũrĩ nyũmba ndũgatuĩkage ũhoro ũcio nĩ umire nja ruo nĩ iciraga ndũiguaga ũhoro wao ũkĩanĩrĩrwo nja nĩ andũ ao Kalenjini nĩ maciraga ndũiguaga ũhoro wao ũkĩanĩrĩrwo Waria nĩ maciraga ona andũ arĩa angĩ no ndũiguaga ũhoro no ithuĩ twatuĩkire gũtirĩ cira tũciraga wa nyũmba utaroketio gũthiĩ kũheanwo kũrĩa kĩharo-inĩ mĩtugo ĩyo nĩ tũtige gĩkũũ gĩtiahanaga ũguo na tondũ twaga gwĩka ũguo harĩa twerekeire nĩ haceke asanti tũrĩkĩrie hau na njĩra andũ aitũ matigwo wega na njĩra andũ aitũ matigwo wega no geithie mũndũ ũgwĩtwo Waihũra nĩ ngũmũgeithia mũno twĩ nake tauma haha nĩ ngatho nyingĩ mũno mheshimiwa na nĩtwacokia ngatho mũno wauga atĩ cia mũciĩ ti como asanti sana nĩ mheshimiwa engineer Ephraim Maina senator kuma kũrĩa county ya Nyĩrĩ akiuga atĩ rekei tũrore maũndũ ma thĩinĩ witũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo ndikuongerera kana ndute o toguo mheshimiwa uga ndauma haha ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Inoro FM tũkorwo twĩna Nderitu Waihũra